is part 3 of the CCTV, and let me tell you, Shiko alikuwa na uhusiano na watchman. Rĩu ndeto ingĩ ningĩ ciĩgiĩ Florence Wanjikũ nĩ cieyumĩria na the second CCTV footage ironekana yarekererio after Elias Njerũ gũkinyio igoti-inĩ na kũrekwo ainũke. This now released CCTV footage yatiga andũ magĩtetera Elias Njerũ nginyagia makĩria na makĩonekana kũ blame Florence Wanjikũ nĩ marĩa angĩkorwo aragereire moko-inĩ ma mwendwa wake, kuona nĩ arakoretwo agĩtarĩria mwena wake wa ndeto. He wanted to cut one finger by one, so he only managed this first one. Elias mwena-inĩ wake ndakoretwo akĩaria, no CCTV footage ici itoĩkaine iraumana na kũ kana irarekererio nũ, ironekana gũtarĩria mwena wake wa ndeto. This CCTV footage ikĩonania ta ila allege Florence might have been having an affair na gateman wao. CCTV footage ici rĩu ironekana ta irorota Florence ta mũndũ mũru who deserved ciĩko icio cia magigi. In this second CCTV footage, Florence aronekana hugging the watchman before kũmũnengera kĩrĩa kĩronekana ta mbeca arakĩrutaga mondo, na later kwehera to another location, na gateman ũyũ akoneka akĩmũbuata. Later Florence agacoka acenjetie nguo. Ahũthĩri a social media nĩ monekana kũgwatania ndaĩ na CCTV footage ĩno ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio na ĩrĩa yatũma andũ makorwo makĩregana na ciĩko ici cia magigi towards Florence, makiuga no action of Florence makes her deserve ũnyama ta ũyũ, though kũrĩ na arĩa marakiuga matingĩhota gũtetera Florence at this point. And ukiangalia vizuri, shati ya watchman iko untucked, iko nje, unaona sky blue shirt. Alafu wanakaa kidogo at the other side, wakirudi, look at the watchman, wakirudi wanarudi Shiko akitengeneza tengeneza nguo na watchman shati yake iko in, imekuwa tucked in sasa. So my people, these people walikuwa na uhusiano. Yeah, nilijua tu hii familia ilikuwa na infidelity.